Gukirite ihoru mwena wa Kianyaga kaunti-ini ya Kirinyaga thutha wa mwiri wa mundurume umwe ukororerete rũĩ-inĩ rwa Thiba. Uyu ari mwiri wa keri kwa ihinda ria thikũ igĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũtigĩte kĩriga kĩnene kũrĩ mũingĩ na maabitha borithi kĩrĩa kĩracũngĩrĩria ikuũ nyingĩ rũĩ-inĩ rũrũ. Tũbara stage nĩtũgũbera mũndũ aroneka rũĩ rũrũ rwa Thiba, na rĩrĩa twakubĩrire twakora mũndũ ũcio eba gũkũ no thigari nĩcioka na nĩtũkũmũruta na nĩndĩrauga nĩkuonia andũ rũĩ rwa Thiba ona rwecũra andũ nĩmakorwo njatharĩ seriously tondũ nĩrũrakua andũ tarĩu for example nona barĩa ũgu bara bena mũndũ ebara rũĩ. Nĩtũmĩcemania na kĩmako mũno kuona mũndũ rũĩ na twamũcũria ona rĩu aro rũĩ na ndarĩ ararutwo bado no njũrie no njũrie andũ memenyerere mũno na rĩrĩa mũndũ rĩngĩ gũthiĩ rũĩ kana gũtaba maĩ ndagetĩkĩre kũthiĩ gaika tondu ũguo rũĩ rwĩna maĩ nĩrũrenda at least o mũndũ eigĩre security yake by him or herself. Na kũringana na ikari marekwĩra atĩ mwĩrĩ ũrehetwo kuma kũraihu na kũrĩa wonekete gũkũ gũkĩgĩa kĩriga gĩa kana nĩ kũragwo ũroragĩtwo kana nĩ gũikio rũĩ-inĩ rũrũ. Kwĩna mwĩrĩ twarĩkia kuona gũkũ rũĩ rũgwĩte Thitha na itwĩtoro rĩrĩ turona thĩna ũyũ umĩte na barabara kwarama gataraca karĩa ke bara nĩ kanini mũno ndĩwona bikibiki na ngari itirona gwa kwererekanĩra. Nĩtũyũria thirikari ĩno ĩtũteithie na barabara yongerere barabara nĩguo andũ at least mone gwa kũbĩtũkĩra. Twaboya thirikari mũno ĩtwaranamerie njĩra ĩno tondũ rĩu tũtirona bandũ ba kwererekera njĩra ĩno na nĩkĩo ũrona andũ maraikua rũĩ tondũ ngari nacio irokĩrĩra kũrĩa tũrathiĩra. Rĩu ũmũndũ nĩ mũndũ rũĩ na nĩwe tũrona aba na nĩka tũrenda kũmũruta rĩu tũgũcoka tũgĩke atĩ thirikari wakwa mũtingĩtũtethereria. Ũũ ũkĩhanĩka o rĩrĩ maabitha mũtharaba mũtune kaunti-inĩ ya Kirinyaga arĩa macerete rũĩ-inĩ rũrũ makiuga atĩ he bata andũ memenyerere makĩria mahinda-inĩ marĩa kwĩna mbura nene. Gatuge bridge ĩno yaba ya Kagongo ĩtĩ mĩkĩga ĩno ya mwena gũtirĩ koguo no ũke bau rĩngĩ anake nĩmanyuaga njobi ona atumia rĩngĩ na rĩngĩ wĩkore rĩu ũgĩcitagi ũguo banini wĩkore ũrũĩ no tũboe thirikari matuirigĩre gacĩra ona kwa matĩkĩra bridge njega matwĩkĩrĩre mĩkĩgo kana MP ũrĩa wĩ gũkũ Gĩcimo athondekere ndaraca ĩrĩa bara ya Kagongo ya Thiba nĩgetha nginya andũ maitũ makorwo mena security atĩ ona kũngiura mũndũ aigua ta kanyuire kanyamũ gake akĩga ũguo agakorwo aro sawa. Maabitha a borithi kaunti-inĩ ya Kirinyaga maugĩte atĩ nĩmambĩkĩte mĩhang'o ya ũthuthuria kũmenya kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie gĩkuũ gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kagongo Kianyaga kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni Wathuku.